Tauni-inĩ ya Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, muthenya wa Jumaa, ĩnyitĩte ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, magana ma andũ makĩrũgamia mĩhang'o yao ya o mũthenya kũnyitanĩra nake kambĩini-inĩ ciake. Odinga arĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa mũnini wa president aumĩte, anyũrũrithĩtie mũbango ũrĩa arendia wa kwambatĩria Akenya gĩkĩro gĩa thĩ, akiuga kĩu ti kĩhonia gĩa gũtũra makĩria gĩa thĩna wa andũ ethĩ. Tumerudi Eldoret, tumerudi nyumbani. Leo nimerudi kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, nimekuja kusema kumepambauka. Kũrĩ aikari a gũkũ arĩa makoragwo mehokete ũrĩmi na njĩra nene, ameriire gũtheria rũhonge rũrũ rũrĩa augĩte rũharaganĩtio nĩ atongoria eyendi. Mambo ya mbolea sasa ni shilingi 4,000 kwa gunia moja, lakini sisi tuliwasha kama ilikuwa 2,000. Kuna hawa katikati hawa ambao wanafyonza damu. Unajua hawa? Unajua hawa watu katikati hawa? Unajua? Tutawatoa hawa watu. Odinga oho kĩte na kĩondo kĩa mwega kũrĩ gĩcigo gĩkĩ marĩa magakinyanĩra wona mamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte kĩrĩa atanyĩte gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president. Tunataka kuona kama wale wakulima ambao wanafuga ng'ombe, watu wa maziwa, vilevile wanataka kuona kama wanapata haki yao. KCC tutarudisha chini ya miliki ya wakulima. Umeelewa sawa? Hau kabere Raila agĩte na mũcemanio na atongoria matiganĩte matongoretio nĩ Gavana Elgeyo Marakwet Alex Tolgos, kũrĩa athiĩte na mbere na kũhunjia thayũ kugerera mũbango wake wa Azimio la Umoja. Ile sisi tutafanya in 2022 kwa sababu ulisimama na mzee Kibaki, mzee wako alisimama na mzee Kenyatta, umesimama na Uhuru Kenyatta. Sisi 2022 tutasimama na wewe uingie Ukuru kwa majalia ya Mwenyezi Mungu. Tumepata kiongozi. Nyinyi mlisema ametosha. Sisi tumesema ametosha. What are we looking for? Sisi Uasin Gishu tuko na wewe bega kwa bega mpaka tuone ya kwamba umeingia Ikulu. Muthenya wa Jumamothi, Raila akanyitanĩra na atongoria na aikari a kaunti cia Marsabit, Samburu na Isiolo, kaunti-inĩ oyo ya Isiolo. Ngĩribotera Inooro TV de Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.